Si hapa ni asubuhi. Asubuhi unafanya Idi ya uruguria wa mufango wa Jitume mwena wa Nduberi Kiambu, mũmbunge wa ithaka wa Macua augĩte ayuthi 200 nĩmarĩkĩtie kwĩyandĩkithia na kwambĩrĩria mathomo ma kothi itiganĩte. Muoroto mũnene arĩ kũmarĩhĩra kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra marĩa marĩ kuo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kazi yako asubuhi hapa Kenya unafanya Ningĩ no ahithũrĩtie atĩ nĩ mũbango wa thirikari ĩraũheana ũtarĩ na marĩhi kũrĩa ayuthi mangĩũhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ ũndũ ũngĩmateithia na njĩra nene naho kũmathengeria mathaa maingĩ marĩa makoragwo makĩingĩrania na maũndũ matarĩ na ũkũria wa kĩũmbe. Ũrĩa wĩra ũkũruta na hinya nĩguo kuona mbeca nyingĩ. Koguo gũkũ anake na airĩtu gũkũ na mbeũ njĩthĩ ĩno nĩ ngenu na program ĩno tũrambĩrĩria gũkũ. Twambĩrĩria gũkũ Nduberi, twĩna ĩngĩ kũrĩa Ting'ang'a, twĩna kũrĩa Rĩabai, twĩna kũrĩa gwĩtagwo Kĩhingo, twĩna ĩngĩ wĩtagwo harĩa Gĩcoco, gũkũ Nduberi, gũkũ Kiambu constituency. Koguo tarĩu ĩno ĩgũkũ ĩna capacity ya andũ 300. Amwe arĩa mambĩrĩirie mathomo mao nĩ matarĩria ũguni mũnene ũrehetwo nĩ mũbango ũyũ, na makĩria kũmerania na wĩkinaĩ, ũnyui wa njohi hamwe na ndawa cia kũrebia, ũhũthĩri ũrĩa ũkoretwo manangĩte na aingĩ ao gũkorwo makĩagagio na bamĩrĩ ciao. Ũrakoraga imwana cikarĩte indo na kũrarĩ na crime rate irarĩ igũrũ mũno, no rĩu thaa ici ũguo maũndũ nĩ macenjetie tondũ ayuthi aingĩ me engaged na program ĩno ũguo nĩ ĩramateithia makahota kũruta wĩra, mathoma kosi ici ũguo makahota kũruta wĩra arabu me engaged, so matirĩ na time nyingĩ ya kuoya indo. Kamũira ndĩmũmenyete ndarĩ mũciĩ nditarĩ wĩra, gũtirĩ kĩndũ ndekaga, no ngĩigua atĩ kwĩna irathi cirathiĩ na mbere na gũtirĩ kĩndũ maretia, gũtirĩ mbeca maretia, no marũa tu marendekana, na ngĩambia gũthoma and tũrathoma maũndũ maingĩ ta graphic design, maũndũ ma AI, yani kila kĩndũ ĩrahusiana na IT. Na tondũ ũguo rĩ nĩ ndonire wĩra last month actually. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ no ũthiĩte na mbere na gũthingatwo kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ, amu mĩaka ĩgũka mawĩra maingĩ megũkorwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ũguo arĩ bata o mũndũ eka mweke gaka karĩa kaheanĩtwo nĩ thirikari. Tũgĩkinya mĩaka 5 ĩgũka tũgũkorwo twĩ 2030 na research ĩronania makĩria ma mawĩra milioni 20 megũkorwo makĩrutwo online gũkũ Africa, na nĩ wega ta bũrũri tũtigĩrĩre atĩ nĩ twaharĩrĩria anake na airĩtu aitũ gũkorwo makĩoya kanya kanene harĩ mawĩra macio, na nĩkĩo president akoretwo serious na ũhoro ũyũ wa gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo digitization. To mwaka ũkorwo wandĩkĩtwo wĩra, no mwaka no ũke tu gũkũ wanyita computer, ukambĩrĩria ũgathiĩ through training, wacoka ũgoka wathiĩ through training ũkahota kũruta wĩra. Na ũrĩa ndauga nĩ atĩ gũkũ nĩ Jitume, ũrĩa ũkũruta wĩra na hinya na ũrĩa ũgũthiĩ ũrute extra hours naguo nayo kuona mbeca. Na andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra, this can be a side job, oma wĩra ũgoka ũgeka atĩ computer ũkona nayo ũkona kanyamũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.